Kiari hamwe na ithu nyu ndo matha maitu ndagitari wiki ethirete ashaha na tukigia na ndereti ya rithaka muno na tukiaria maundu maingi we eta mutumia ukwireirwo na agituhe experience yake ya hindi ria the late wa B ari muoyo na riria atari muoyo no ria muturire wake ukoretwo agitwira kinya misaga muno muthuri wake na akihutie maundu maigana ona maria matumaga amis muthuri wake no heno ndumwe wa mwanya augire ni amisaga kurio wathie ku mwinao nikiureka urainuka thacigana yes I remember no na riho niho ngwenda twingire ukijira tuka ngakuririkania tuhuti uhoro wegie dangers kana ugwati wa kugia na wiathi muingi tondu kondu matendaga kurio muma nao watukirirwo ku ureka uguo niki matendaga kurio niwe akiuga kindu kiria gitumakia mwanya aigwe ni amis muthuri wake tamakane kurio tu tanyitira haha uthomere thimu 29 muhari we mwetu na wari kiugo uige Biblia yothe cameraman witu agatucokeria Sunday tondu tutikumihũthĩra hindi ingi no ni ngwenda twarie ciugo icio uria weyo magia ngingo ona akiruithagio kaingi agathuthika okay uria weyo magia ngingo ona akiruithagio kaingi agathuthika na hatigie kihonia Biblia githungu toni juni wendete githungu muno yugaga atiriri remain stiff necked even after many rebukes will be destroyed without remedy he who like toka haha stiff necked necked gigo na maandiko macio wathoma mauga na gutiri kindu kiruo ta murimu ucio wa kuma ngingo tondu ndanakorwo na thina ucio ni mundu agarurukaga ta itinga kana kimacini kiho gitoko bind harvester na ungigeria kwika atevi uri ukaigwa ruo muno ugacoka na ruo muno koguo ri gutwika mundu mumia ngingo definition yakwa rugo njitaga ndagitari na mwarimu wakwa carago ni oide philosopher I think build hari andu makinyia gwiciria ni thia na mbere gutwika mundu wi ngingo nyumuri nigukuimaga nigugutonyagia ugwati-ini wi wothe tondu kwigata gwaku kwigata wi wothe kogo koni umaho ugugukora wi wothe na mundu hotaga kugarura ngingo ri no honokie mwiri uyu ungi na nikio he kindu gitagwo gucuthiriria tariu no wiyuri ni kigitumaga jesi citoikiandikwo cirorwo ritho kerwe kio uri ina hingiriri na karorokana ni ari mageko na jesi tirathi kurumana hatiri mundu ciathie kuria irwaga na micinga maundu macio mothe me effect jesi-ini sure ni tono hakinya handu nginya gukundura mikanda na magego nikio mendaga kiga giothe kia mujesi ina guthie na gathua kwanja icio ni na kuhinga ritho rimwe nigetha urenge cabaha koguo mundu kwigarura oguo ri ni ugwati bara-ini na ni ugwati uturo-ini nikio scripture yauga atiriri mundu ucio mumia ngingo agathuthika na hatigie kihonia mundu mumia ngingo na gikuyu kingi no ta ukuongiri kana ungithie thiini wa githungu urore definition ya kiugo stiff necked ni ugukora ni mundu free ni mundu tari rungu rwa watho ni mundu tendete kwirwo wa mbere ni mundu uteragwo ni mundu utangithikiriria oro nau na andu ingi muno marusi opportunities thiini wa uturo wao na ngwende gukwira atiriri indi getha ndonye haria no anyambiriria na panchi ndito muno ona gutuika niho hatigitwo ni watash mundu uyu wendaga kwaga kwirwo aikare ngingo yake nyumu itekugatwo tonde kwenda kuigwa ruo ri itekugatwo muno tonde kwenda kuigwa ruo ri ni agekora thina-ini munene muno he hindi imwe kimwana kiho imwana ici cietuaga ngurukitoni nduyu yogoroki muingi muno na gutiro tagerete hau ona nginya ithu tore hono kutore na that madness utako tutigweka fitiko nyingi nitwathia maguru kundu kunene muno tari kwiherithia riu heke mwana kiari na muithikiri kia wandikite haha thutha mukami mbogo ate kio ni kioru muno gikamaga mbogo gitire itheru gitwite ta mami kiu ni gikari muno ri mami etagwo mukami mbogo riu kio giandikite haha thutha mukami mbogo gigacoka nguo teno ri ni rona ibungo ici gigafungira na thutha
futori nyororo ina thutha na mucibi gicuhi kina thutha Oyo mukamimbogo bako ya gicicio na nyororo ya zip ino ya fry ya mufuto wa mundurume thutha in case na mufuto ndio uriekaga in case of any na bako ye thutha gicuhi gi thutha na ifungo cia shati ci thutha arafu ngofia ri kingeti gi thutha riu ri reke nguonia muguruki tocio arathi agithirita guka agithirita go na mundu wothe utendaga kwirwo iyo niyo life yake. Oh my god. Mundu wothe utari mundu umwathaga na haha no andonyi horo-ini munitu muno tondu in absolute principle, in the absence of absolute principle is anarchy. Ati handu hothe hatari kahinya ke iguru riaku when we wiraga in everything ukuingira in anarchy ni self rule. Ati beti ndungikira nguo tena muthuri wakwa kwire no nduguthi na nguo iyo ati mundu kwe asa ndwiragwo na nikio koraga atumia mena ihe iruire no slit yake ana thutha nerona ni underpants. I'm telling you again matu underpants ihe yake ni irona ngiyo kegwa kiheni ndo watho ni nigetha nyina cokie nguo nikio kiraina manyake oro sizes nigetha nyina kiati nyina manyake oro sizes nigetha nare nyina atuike conscious ni a misbehavior ni acio akamibogo maundu magarurite itagwo tumitaga tu perverse ni andu perversive ni andu makoretwo magaruranitie maundu no ndu wothe tekagwo na njira ya yagirire ni gwitagwo ni perverse undu ucio utuike ndureko na njira ingi na andu acio matigarurikaga no Bible yauga atiriri they'll be destroyed without remedy tondu kandeno muthenya omwe mwithikiri wayo wari na mapararira na makengere mangitwekiraga mithikiri urahutuka go bobi koje kitu kando he thukuru ni ndari na wakwa wetagwo sauti ya skad inde ya mathako ngiendia nduramuthi bobi andu makagura na saidi miro ogwo nani kama wewe wone ka iguru koneka tokuitwo ni mburi ni tondu saidi mire ya muthikiri ni tamato riu reke nguhe uhoro kandeno iharurukite muikuruko ikihitania gitemburiki ikihura mukuru ikiumbukira iguru ikigwa undu ikuhana tari subconscious naguo muithikiri ukihujiko githimo no uyu riu andu aria mokire matimui makorire uguo akomete magitue ni ngingo ya garuruka na tondu ifungo ma mararigwo atiri mutururite na guku niki na karai haha na musifiri na musifi wina guku rimakira na mundu uyu tumwe first stage nari akinye thibitari agikinywa ciande nigetha agatu almarina na korio kamera ni mimi na mukamibogo ashani koragwo guo ndira mugaro kunehende murangaro regu ni koragwo igai kohinya rigi ndo kamate to ni armesia de magarure mutu ate marandete yuri mo ate kaka tondu matua igwariria mutu warwa nako no ne gwa fungire nako kwa munyakari haikoro thutha hari andu mauma na meithikiri ingi maroko kahoro andu athuria haha mamui ni mamuri gwekiraga atia koguo but mundu cio amondoretwo ni arumia hau arageria kugambana na kuanga hivyo nini mukamimbogo uria muigua godi muru agikaria gikiritiriri mundu niki muthuri gwore gwa kiroria na goko niki niguo ngoragwo perversiveness ino ya kuingira mutwe niki riu ni tukehewa tash nigetha tunyitithanio urenda kunjirania atumia igana mekirite uguo hakiri-ini ciao rio wiku no mutino riria ukamukora kaugo riu ataci araugaga ni micaga kurio ndiku munao ni micaga kugatwo nginya kuhoya rutha niguo igire yes no riria rutha rwahoya gwatwirire atiri ni onaga akinagwo na githumburwo pio I really didn't imagine ati mutumia no ani kanwa gakeuge nemicaga gwathwo riu tondu after the that you are yearning for after the rule ya anarchy there is price to pay he thogora munene muno wakurihira freedom yo
na ngikuhe karugano gakwa uria nderite Njeri witu twike nigetha tudua wina mukuru tuikare ta njengana wa njuru wao tutegwathwo ni mundu manyurie tumanyurie no ta imagine ciana itari na aciari either itire ithe na nyina ne ciana cia kurekererio maruo maria freedom weo ni mamatiri mundu akumuria mwathiko no mararaga moko-ini mao who takes care of them tondu in my understanding mugo na wathani iguru riaku ni ari percentage ya concern na ya care iguru riaku no anyita hau mundu wothe ukoragwo na kawathani iguru riaku ni ari percentage ya concern na care iguru riaku no mundu tari na wathani iguru riaku njangikea tari muthe ni tungicamana na webeti utuko ikurukite ugu ni no ngugeithirie tutuko ikurukite ugu rorete na guku boy kamete Bakojuria niki ni no nguri mwana wa baba withayo ngai akurathime no kujuria ndagiku utakiri mutumia akwa niki ureka I don't have any rule over you ono gikijuria daruta uthakuruko ono gikijai bishop that's too much taruti gogo ona honokia Kristiano itu tutakimoragia wathiko ewe kuraru watho waku kinyaga mihaka ya kanitha we muhunjia wake yeni hakiri bishop wetirwa ati mushirika wake ena mundu aratungata nyumba haha Ngara akirwa he mundu an muthuri wa kanitha akirwa ntukwirite he mundu atungataga na riu ni hindi aingira ukawikire uira agiuka bishop na tuma mita ari non bishop akigira yo akigutha muthuri ari akihingura gicicio akiona this too much gugiuka nginya ukinduiria nyumba ona ndohire tauro ahingurire ugu akiuma na thuti ya Adamu akigucia bishop kemora ku kwenda kuona uko shirikio nawe ni mangoto goto na undu cio ni ngiona ari ina ngiona uri mwega no but bishop e concerned ni arakia kunyu guthie muno makeria maharia watho wake ukinyite riu ni ta kohana Putin uria we yukirinya kiuga renda kugarura president ucio kiri ungi uthamaki-ini ungi you cannot do that my brother mathire kuhunjia na muhunjia ungi Naroko muhunjia Mokarijini my brother muhunjia mukuru kungira na andu aingi tana gatakati etagwo John Idungu kana itho wa Drokasi ahunjagia haria kapteni na kanitha apostolic mathi kuhunjia ri tandere keingirwo ni urimu irahunjio kabi-ini igicoke kenje kuruma magongona mo kabi openly marua maya mwekaga thakame ici munyuaga irithio hindi o kabi hindi ranya onoguo mureka ngingo mutigatonya kwa Ngai uguo wiki tu muri a shaitani you know kama Ngai ya mundu ndirumagwo eho ni ukuhurwo reke kwire na mama warani morani anakia mathai matire itheru no riri rwa mathai titaru itu anakia mathai matingiruta ngui he muthuri matambite kuria muthuri rutha ono ngimwika atia nginyori muthuri ra we hau tugurike muthuri ngimera thayo ni thayo no mangerwo sawa nita kuhingurirwo ngui tondu ni marumire muno no e handu karima-ini muikuruke karuwe mwambatirire igongona ri haria murimo na ke murimo ndirenda gukwira riria na kecio maikirie macuka uguo atengeririo ta kuma haha nginya Murang'a na maticokaga provided ni marakuona no mathai ndangicoka ungienda tige gugutengeria we hithe wehere maitho-ini make hau niho murine garwimbo rwa njenga wa cucu ingiurira ku niguo njuranwo nawe ndehithe ingihitha ku njuranwo nawe ngurira ku ingihitha ku ni mamukinyirire aca Ngai ni mutithina na ndu ikare jini na mwana wa gutamburuka ni ateithie ni ta Subaru na bai the greatest of all time netagwo got ni makihotire kura ngwenda gukwira ona ungikorwo wi muhunjia atia ona mukristo wina maguta atia ndungiingira muthigiti gucutumu Ngai yao teukarie cia ni kuragwo you just die ukaruga makigongona ine cutumu Jesu hau ni kuhurwo so mundu ni aroraga mihaka yaku ikinyaga ha na platform ira we nayo kugo ni freedom area mundu akoragwo ki-enjoy ni freedom area ndure wathani-ini wa mundu nikio ndakorwo na Kristiano na twinao need ko ndutangimoria what are you doing tiga America nyonaga atungateri magika kindu gitagwo micromanaging wa corona birthday ni marenda kumenya ni amarokete kuraria gwoke kuranywa gwoke micromanagement na omage kora in rude shock todo ndore meko ni andu stubborn ni namba nene ni andu angathia kari agwathwo mundu na imagine ni visa oire ni tigiti arehire ni green card arehire ucoke uende kumukaria uthio kamupanda panda ta mwana ni mukuritohanira muno but there is something that can control someone taruri ngwira uhoro wa mari
ndirarораgira ngane hwaya ngane iyo barera yarwo ni Russia na Ukraine nyamu iria iraikio ri muikia ekonene muno no ni ara control akahura magnitude ya kile kiraikio tokinyo korwo hau you can give the word of God a shape mundu without kumu micromanage without kumu tijeka muno that for another day bishop we wahorirwo kwa thiri acha finally athondekwo ateithirirwo ni neighborhood ni ari muhure ta ngoma iria ciahuritwo Arias Kefa ni ari mutarurangire nguo ale mahoya na makirwo Jesu ni tumuwi ona Paulo but who the hell are you who are you who let the dog out bugu ni gwekirwo na agithie na mundu cio kiuma kanitha na bishop agithie touched kuhuta hutio na githungu tacho ni gukira mihaka iria freedom ya mundu ikinyaga koguo ri nake mundu uyu kwendaga ko enjoy freedom ri mundu let me put it this way mundu wothe wathagwo kana wirungurwa ka management fulani ni ari uthu nako eni gucokera ciugo ndakwirire andu othe mari ite-ini marathana thaa ici ri ni amene either ni MCA kana ni MP kana ni member kana ni governor ni amena ona president ni amene kumuno sure tondu hingo ciothe mundu na withini wa wathani ndakagirwo mahitia na ni kwiriragirio muno mundu uria wija ati korwo ni ng'ania na ni kio iguaga ningi mandira ritari ringi tata kuja gwitu Nyandarua ni ta kwaya matura mariraga ona thai ciro ngai mateithirie na matiaga guikia kura tondu Murang'a githurana mathuranaga kirgo ya githurana no mathuranaga but uria wiho amenekaga muno gukoneka na uria wija akaruta wira munene muno na akambia kwendeka wakomena uyu withiini akendeka muno na kumumeniriria tondu mundu wothe akoragwo akienda kuma hari watho uria wi iguru riake athie hegega no agacoka kahana ta mundu uria wiragwo auma kwa njungurie kwa njungumerie eherera ndogo agwa riko auma pani thini thiini agwa mwaki-ini thiini. So this is how freedom is defined. Ate mwana wigwa ithe thaa ici aroria ngauma kwa babari na thoire ithe muno ikarie thie kuria ngwenda njikuria ngwenda yes ginya ni maugaga I need my freedom koja ithuĩ tukirerwo ni ithuĩ twathaga ciana ithuĩ riu ni ithuĩ turathone ciana freedom yari itwa ciari yari aciari ithuĩ ni ithuĩ tutari freedom riu thaa ici freedom ni ya mwana Asari matina nio marathone mwana yes taru angikorwo kwanja nduri muthuri ri ona kuria wa thikuna no ucio mwinake ona by the way ngiraga rume kaingire ngikorwo randate mutumia utana muthuri na iheci ake nene uturendi carefully ndeka kuhuta hutio ni mwana ucio no imwe na makore ni indo cia papa wao akorwo ni gukua kuire ni indo cia ithe orenda kana ni indo cia nyina akere boy irigite kurugamio ina ngari ya mutumia taru kona boyfriend irathi na ngari yaku igacoka kono ni ihicho ihande kihura mubira ikarugamia ikamura is this my mom's car akauga ya what are you doing with it what are you doing with it kaira aume hau ri t-shirt yari na marima mana maguharukiria guoko atia t-shirt irekirite yari na marima tamana maguharukiria guoko riu rigo gwa gwikirira riri tondu riri rimwe ria fundi ri ni riongereirwo mangi meri kana matatu is this my mom's car? Is this my mom's car? Freedom with it. What are you doing with it? What are you doing with it? How they go you again teacher. So what I'm saying is Ugwati goko thi tagokoro hatire kawatho kari iguru riaku na ndigukuhitha kana ni mwarimu we thukuru na he mwarimu uthoire muno ni undu oria strict ni korwo ndorio ingira ruto na ni wishi maindo tene araigua horo uyu ndimwira horo wa mwarimu mwa aheaga stories ciao ndimwira that's the best person ever goko thi mundu wothe ungikorwo ena watho ti mundu wina watho draconian yani mundu rakumanage ti mundu rakumicromanage gucuthagiria nginya wi kioro itondu kuri andu angifani ate koronka wathani iguru ria kwiri gikororaga nginya we bavu ekalimaine ga cavia kumanage ukiuma coka wina thuguni mugongo nduruta wothe matu ndu ucio ningi ni wana seriori mo sine obebe tondu ni uru muno ate ningi wakigena kahinya iguru ria mundu kiri oraria kuri orathie mwaririe na unathimu. But let me tell you something, ni kwaja kumenya ti wega
kwaria ukiriaga nderirwo ni mami absolutely na ni ndari mutugo na kwaria irio ikanua na ndiagire gucerehekeo meiko go gicinga taratari taru my sister Jerry Victoria gwiraga kumenya gucokia guo na kugucia ikarathe ni icinga ukona gicinga kigerete iguru gikitio ni mikuru ate cokia guo ajake ukona gicinga mukeherero guo you see na ti muthigari ni mukuru ikai beti agandoro wahoro ni mami tena wowo nie ndikikira mana oguo mugongo kia mukuru acha ko ndoro wahoro ni mami ndoro ndake ndigutwara ati ore na ici reke aguthoke aigitete ko Ndiara mukuru wa kure orore hinya ta guthondekete uigue bara niki uthonde kwa tucoke tuke tutigaikara ndugakua ndutiga gwetikira ndungikuona ni ta gikuire nyandikiro cekinjitikire taurikua but look at you uguo uri beti nginya uguo andu makwa appreciate ona wira-ini waku omemerekia ni tondu he kari iguru riaku gakurutire kwaria muciari aturutaga nginya murorere na taciari aitu matiaragia kuga sorry kuga ne wega ndehoya please kindly so I'm sorry thank you na kumenya sigino ingi non vambo tikwaingira ageni warorwo uguo ne gukwira uthenge riu ni kwaingira atumia mundu akaona garitho ati kororwo uguo tu ni gukwira vacate turn right go exit I tell you atiro dogi atiro kora tiuma na ne tuo iragwijio umuthi uyu uri ciana citu irakua at very tender age tondu mati even this language atiriri tathirore kihege akugo kana kairitu gakugo kurie mamko mgonjwa macho unaambia kida mama macho nifanya nini unaniangalia aje uko na shida hiyo jicho hata wali mmoja uliokuwa mami nini niangalia ati auntie naona mama kinifungia macho akona shida mami macho yako ni mgonjwa oh my god it's your dangers of freedom aduma enda gapukurera perpetual juvenile itonio na uturo ona ni tutigane nacio tuke haha hari atumia na athuri tondu horo wi hau thini wa topic itu iria main tutanoka sabuci ciothe tuete twari compatibility na tukio ikunekanio nigetha ikunekane thini wa ikuniko ici twakunekaga haha na ndikura cia twarirwo ni ndabaciri ni ciagiriirwo icokeri kimwe giakio ni dominant itihana-ini hinya uguo ni kuga ati he kimwe kira kino hoti tondu reke ngwire ndiwe kura tukuruta kifuyu no reke tugutiru toi kifuyu ndunginyita thamos kana kifuyu uguo unyite nguniko uthirurukie kifuyu no ngawi muguruki ma ona gutire kwa igwe kana uthiruwe woe nguniko ya mutungi utaherere mutungi wa rita 20 uthirurukie mutungi pina thina wa mutwe he haria hena hinya even in the compatibility he haria hinyori he haria hinyorau he haria hinyori he haria hinyorauma na haria hinyorauma ni riri kimwe nikio kina wathani atiriri for example thaisi wina nguo niguo andu maugaga andu matire manyita handu hau atireke njikire nguo no ti nguo wikiraga ni kuingira thiini wa nguo ona ni kuingira thiini wa iratu yes ona riu niwe wi thiini wa iratu umeingia tu ndani ya viatu asa wekira kiratu atia taruta wekira woni ugikira ugikira ni thiini wa kiratu nimeingia riu heka data yako muno mubaruhie uhuragira misiki wetoga Ibrahim Mukatia tungithira andu na kenjeraga naomba askofu nitoke ndani ya viatu akaja kuhora akajira ulinifundisha sinitoe ndamafundithite tu conference sinitoe nitoke mimi ndani ya viatu oka nimo ndani hutoi kiatu wendi unatoka kitu kiwithini wake ni dominant nikyo kiragutua we no ngitua gwethwo no ngianirirwo gwa githima kungiro muiritu urari na nguo ya karana ni dominant hena greatest common divisor no andika mathabu mau g something ina nduka na njuri horo wa ithabu na rimwe tigari mbia LCM yo kanjuri horo wa ngirie mwingo ngirerwe ngini cigana makiri mahundu kanjuri
Ande bagu yeida bwe. Ona ndiwe. No ni ndenda ukwira atiriri. Heke mukina hinya. Tarure. Tarora eno ni thimu. No ina cover ya ku protect. No ino cover ni ratuma nginya wage kumenya thimu na muthemba uriku. Absolutely. Absolutely. Ndukimenya. Ndukimenya. Tondu kafeno ni dominated. The whole of the phone. Tiga utire gikuniko. Tiga utire gikuniko. Yume theini. Age kuniko. Otherwise riu ndurona thimu ndukimenya na muthemba uriku uyu no korirwo ni gunekeriri wayo no hinya wayo no menyi wayo laptop ino ndirahuthira haha ndungimenya ni riku tiga rori kamwe kehithite tondu gikuniko kiria kinyamu giki kiiguru ni kingirite thiini ni kinyamu ino ingirite thiini wakio haya ni ndona haha ni ndagia na mutungi haya uka haha beti ndunginyita haha unyite oguo wanje guthirurukia giki ati unyitite nguniko thirurukagia giki no nginya koro wina oniguo riu maisha maria andu marenda tareke atiriri we kunura niki kirato mona gukunura athirurukia kia iguru athirurukia ki athirurukia giathi thiururukia kiu trage menya haria ngonyita nigetha thiururukie na ne watumia marenda haha niho society irorete uyu ni mundurume niwe ukunekaga kindu giki gitike complete enda freedom athiururukagia ariwe giki kirugame we athiururukage ainuketha irie kwenda anyue kurie ngari uria kwenda eke menyonyo uria kwenda address uria kwenda athikari uria kwenda nari uria kwenda na ni kaba muthuri akue nigetha ne freedom iyo ane bia irie kwenda endie broti cia muthuri we uria kwenda akorwo ni kindu macete aonie wiki uria kwenda ngari ituke yake uria kwenda broti ari uria kwenda asiari no uria kwenda broti ari hagi uria kwenda ariage uria kwenda haha niho waiguire ati mutumia ucio ari haha akiaria uhoro wa freedom na ngikura ni ndiaririria uhoro wa dangers of freedom if I can mention to you riria riothe nginya bururi wanyarara athani aguo utonyaga ruo-ini na nikigwa gakinya bururi ringi no ubuthuka ikundi tetekirikite ukigwa ne conform gakundi karawa ya bia thiteji ne conform makakundi ati ne ka estate iyo no tana igira estate iyo gakundi kau ne kana yago bia cigana ona ati akorwo ntaru twathi marago kana kwanyu koi he gikundi kiandu kihandu mukiingira itura riu kiriaga bia cigana ona na ko muhikia gurwo ngirigana gutire mundu moragia 80 nicio cianyu 20 ni cia gikundi iyo niyo itagwo anarchy na gutire mundu moragia gutire mundu mena wiathi or even in the family riria mutumia na ciana meatha mucucio ni wathira na ndigukuhitha ciugo ciana uguo ni andu aingi muthio wothe wi muthuri official no ni mutumia wathanaga ni ta kuoya ngari ya nuclear mitware Nyahururu na Rifathi no kwena thina ndagitari tiga athuri metekira kuma marimaini maria twaririe atumia no maguthie na mbere guthamaka na gwathana ino kiri bara twarwa muno na ingi no marathana ndiratho magatiko ngenge kumakia muno ati bururi ta America developed state maragerio muthe gwetha role ya boy na man ni igituike where boy and a man can come in tondu everything is girl and woman tuka category ini cia mehia it's a womanized society yes tuka category ini cia mehia oraga ni ingi ni arume aici nginya kugutha pickpocket ni arume ndukena mutumia ataguthite thimu ndukena mutumia atekete ati ni thimu agutha ona muhiki acio no makohire mucere makoiye kahora uhoreire kwa hazako tu kana makoro na mundurume gugu kigia nigetha na mohore indo ungithi thiini wa homicide victim nyingi cia homicide ni arume ungithi nginya kuria gukoragwo rikina genocide aria maracitwarithia na mbere ni arume na baratuka victim ni arume beti tungikarihia rimwe nawe na tutwiro undu mwigoti-ini tutingiohwo kiho kimwe mine will be lesser yeah just because I'm a man tunyite Simon tuite nawe kana tuite Jemu kana tuite Jemu ya kwa gukoro lesser kana shame otwirie muno thiini wa ogutwirwo lesser number 2 ni no njike kaundu ndwirwo kuninirwo kurengerwo eto incarceration utwirwo mundu ucio athie therwo badizo
uhoro cio hihinyo abadizo we nduri kindu kikibadizo koguo rio ai ndikore urio se urio tharama no riu thi ni no njehererio undu ucio na undu ucio tuike no arugamio ati undu ucio ndugucoka gukorwo ho no weherio no we nduri ndungiko koguo ri hinya wa mundurume ni kindu githite kiagite kiene tondu ginya society ginya atumia na ciana they don't want to feel that authority. Number 2, ona ithuarume it does not mean ati mundurume uria eno hotu wothe ati sorry ati we ndure anda kawatho taru kungituika ati riu nie atuge ati we mundurume tuhuthira mundurume ini ati we ena freedom just because you are a man. Tado free mwana danger cia freedom iriaga miena yeri beti iriaga miena yeri ugituka free todo we muthuri ri ati ona wenda guka na muhiki gwaku goka nake ugithi kuona ciana cia kuthukuru ugathira muhiki kamera uyanti ugeninge ori enda gwika rugeka ndigukuhitha no uri araraini handu umerie tutawa freedom igoro muno te ni mutumia akota kirodo akijika hai igwa kwatiko hikahikite ni hikene I can't do anything ati ugathina ku goka na indo matharaita mara matigariro gatiga ngari-ini mama agithi kanitha agakora hau angi magatiga nginya angi mama akorage kindu kingia iguru uguo kihana waya gutire mundu ngumoria itondu ni ici cia moko makuhi ici rekiro ni iritu thikũ ici cia moko makuhi itigirwo hau nũthire ndĩramaka ona kiugaga ai yetũragio gwakwa ni no mitiga nguo hau ngendo tiga nguo hau ngendo ni gwakwa tikũhikahikĩte ngendo tiga nguo kanjore mutumia kwanjĩkĩte ndĩra kũmũruta handabu tiga indo icio hau reke ngwĩre muthuri ũcio at the end of the day no arĩ ona ruo freedom both sides freedom nginya ithuĩ twin kaundu wathanaga toguri ni ndi bishofu kana ndi manager wa company fulani if you enjoy freedom nginya mundu ni athinaga akara agigia na freedom ya bia ciake ati hatire nginya auditor wandikite wa gukwira you are overusing you are overspending korio kwenda na nikio koraga itonga nyingi cia thinire tondu nginya mandiko ni mwigite wega thiini ibuku ria thimo ati mwendira ha na mundu ucio mwendi kunywa njohi ri finally no agekira matangari no akabegirio ati mundu wa gutengerania na ikeno guo ciaku ciothe no thino yaku thukumage urumireire ikeno finally no ugatanire na andu aria thini nikigwa gatene mundu ni arugamirie ngari yaigirirwo mahiga ukigwa mundu ciari bathi yathirire mundu ciari manyomba ni mathirire na mundu ucio ukigwa rirwo ni muhiki aca generally ti muhiki wa mureire ni freedom ya mureire ni freedom ugwati tondu nyagire ringi kureka mutumia mu control mbeca ndigwathirwo mbia ciakwa ani ni ndaregire gwathirwo mbia na riu haha thuriro marigo ni kindi rauga ni corporate mama tu amenye mbeca icio ni ukahonoka bana ndi ni ukahonoka maundu ni meri haha no uthi uru kana wega to kumutumia moru angimenya mbia ni uguthonga nigetha atigwo nacio riu wega ni atia riu reke tuihoke Ngai ona mundu akarorirwo mutharama aza bata ni uthome mundu waku umenye character umenye mundu ucio no that is it tondu tariu ngwire ri tene ona riria twari ciana ri gukiri micii wonaga ciana iria nini ni citigagwo responsibility tariu tuge gukuri kwene Simon niwe mukuru Beti agacoka Semu agacoka no kore kamejo niko kanini no mamu anyu agithi aratigira kamejo wira uingirie ngoko na matumbe maudu kareke mario no he mwana irio no harererie marigo na uingirie mboco ici itikaurirwo wanure nguo na uharirerie marigo maria nguka kuruga no coke uingire mburi egoika agatiga heo wira na kwina andu angi agima ku mundu ne no nyina ni oyo ici ima ni mathunju maya ni manya muoguo no kagwa pesi ni uraigua
ni mathunju ni mathunju ni kirenge kingi gitari ya gugitemenga ng'ombe na kinya ng'ombe ni irengaga kimanya mamiramira yani no ni kimundu guo kwaje mamundu mau matahego ma responsibility ni nyina maingi ni maraihu uguo mucie ginya ni kionaga kirugiri ni mwena ore na ni kionaga ginya nyina agithi kirugiri ni mwena ore uguo na ni kaigua gutiri wira giatikirwo gikoya kagi nigathondeka kagi ka maratabi yumĩria ugakora kamundu kanini uguo no taguo na mutumia mundu aroraga mutumia wake ukamenya character tamaa yake management yake ena fatana kumenyerera indo cianyu tondu he kaundu njugaga kaingi na banene ya atumia ni mamenyagirira indo muno na nikio tugaga atiriri beti ukiheo ngiri ici ni mundu we okuona diapers cia mwana na wone karia na wone mugete wa kiroko jamba ingiheo ngiri ekuona cuba ta igiri na kuhoteke karumu ya matereba marori caragwa njiraga ciumaga 200 tiga caragwa uyu ndagitari ha caragwa ungi wa gasi ndi kurehera another character ni no ucio no mukire nake gugithereruka kana hiyo umukore mucii ucio wega wake no umukore mucii ndigwiciria heco no ngaya biacara tondu mwonjoria muno na ni agiturite atwarithitie marori for so long time Riu mudumesi ucio ngirie ona ndigukinya mucie anything itube kana irigo na but we have some men ona o mahana atumia ora ndirakurire we share some things no tukirora specimen area tuina metha iguru ri kana sample size huthu area tukuhuthira ri nituge atumia ingene mamenyagirira properties you're right muno na kugu athurire mwena rimwe ni undu wa guoya wa gwitigira mutumia akwamenya hihi no njoragwo kana no ndunyo indo ni menjoyaga freedom ya ukorwo ati niwe ura ginya bia cia family niwe wiki owe enjoy freedom egatuma marus everything tondu ti mudrume diuragio nino nyende kwira arume being one of them tiga kwenda gukorwo ati ndungiurio wiha ndugitweka accountable ati ndugitweka accountable na rigiona warara na rigiona korwo ni wira-ini kuri orutaga taru tuge ndo marutaga na Nairobi na mutumia gicagi let your wife know ni ndakinya nyumba auguo na uikaraga wangige na tutaga wira taoni na mutumia gicagi na ikuru wakinya ndumuhurire tu mwira wa Njeri ni ndaumira wira na ndi mucii nigetha rucio ni kumiraga kiundu tarike ngwire nyumba ni igwaga na mama ndoi ni haria uikaraga wonekaga wina mieri ino mocarĩ winginya nderu ukienda kuingira thukuru wana ni haire mocarĩ wina mwaka we hakuhi kuingira baby class tondu wewe ndaga kurio utakiri mundu winginya uikaraga ku ukorwo na freedom free we Nairobi na mutumia ku ona gukiri arume me America tha ici maranjigua na muke Kenya no ndoi estate iriku ma ndoi estate iriku ai ningiri muthuri wake amakioma mathuri thai hindi athagwo ni aka no kona tari achievement you know mama wako atakiwindiku na rĩngĩ mũtumia ũcio nginya ndai namba angĩhũrĩra ya mũrata I am telling you he mũirĩtu mũrata wakwa aranjĩri yake maramenyire mũkuo mĩeri 9 na agathi kwa UK ahikĩtie mũthũngũ na mũthũngũ ũcio ndakomunicataga mũciĩ after ũguo kĩũndũ ngane mũrata wa merire ai ng'ania ũhoro wake wathirire tene oh my god na mutumia ucio ndaragia na andu aya ndendete andu a muthuri athikirwo nginya mati kaburi keha no uruki enjoying freedom urenda ku enjoy yake ona indo cianyu by the way let me tell you na no nyende kwira rume ndorete kamera tha ici uguo atumia aria mekuo na banene yao they need your money na ndirakurira ha muthenya ungi they want to use your money as they fear you want to abuse them tondu wona mundu me agikuha uria cirenda gukuhuthira na ni uria ndirana ne bia cia kurenda so the abuse and use o mundu wothe na guoya koguo if tereka guhe kaundu kamuhano kega andu aria makoragwo irabu-ini makinywa njohi ri na hikiri othe mararora no korora kana ni areirwo atake advantage Kona na gatia uguo kandera rigo koyo anyuaga ati agigatorio tondu arenda taka murori na no giki ararora uguo ne kande kumurori na umoja amurori ya marurui kona ai ni etiengi na akimuhikio ararigo koyo atakomaga bore ni korora no andu aitu
Twihinda-inĩ rĩũru wakorwo na kanyamu gaku na wĩ mũthuri tondũ andũ mahota gwĩciria ndĩrario freedom ya atumia tu even men ũraria matondu rĩrĩ kũrĩa athuri magĩaga na freedom nyingĩ na makenda freedom ĩyo ũgatue na mũthuri nĩ akũhurũka na akue na mũtumia ndoĩ maratathi ma taito kana akaunti cia bengi kana mũtumia ndarĩ na idea he handũ na haha industry ndangiuga nĩ ha ngari itigagwo andũ magĩthiĩ thabarĩ tondũ kwenda mũtumia amenye ũkaingĩria ngari ũkarĩhĩra ona America nĩ nyonaga mũtugo ũcio UK kũndũ mũgũtiga ngari ndikana nĩ Francis wanyonagia kana kũndũ gũtigagwo ngari kĩrũri mũkarĩhĩra anga nĩ Juma wanyonagia UK something te gũkũ nĩ kwa thuri matika ngari makĩombũka tondũ kũmĩtiga mũciĩ mama ndagatwarithie ciana itikahutie ũgacoka na ndũkugĩte nĩ ũrathiĩ na ndege nĩ ithiĩ igacibĩka iria-inĩ rĩmwe gũti mũndũ ũyũ wĩkũ imagine rĩu we nĩ ũkoneka no ngari ndũĩkaine ĩkũ mwĩrĩ nĩ ũkoneka kana wage kaimana tondũ gũkĩrĩrĩagwo nĩ mĩnyama no korĩra toguo wiki tũkanyitana karagita akabura Martin wa raw material Simon Beni tukagũra mũgũnda na athuri ingĩ ciĩtagwo kahiũ na acanjũ tukagũranĩra mũgũnda mũnene mũno hĩka 20 tũrĩ athuri 5 tunane mũndũ igĩrĩ gatagatĩ-inĩ kau ndeto icio ndũkwaria mũciĩ ũkahurwo andũ arĩa mathiko-inĩ magathimanĩrio ũguo makanyama mandarĩ kĩndũ hana form after mathiko magathiĩ bodi hĩka ici rĩ hĩka ici irarĩ cia njĩmũ-rĩ tũtigũtindĩkĩre nuthu nawe nuthu na niĩ nuthu ndeto ĩno ĩrũthirĩre hau no wĩ thithino ya ciana ciaku ĩkarĩo nĩ andũ angĩ na ndĩrakũra ũndũ njũĩ anyway niĩ rirĩtaga na everybody niĩ ndikoragwo ndĩanda kũhinyĩrĩrio kwa wĩtĩkio fulani I relate with all I'm a free man na nĩ njikaraga na athuri mũno na kwanja hũria biacara cause I'm a businessman and I love business na niĩ nĩ njũĩ maũndũ maingĩ mathiaga na mbere ũkaigua pio kĩna kĩu kĩarĩ kĩang'ania no mũkandoĩ na gũtirĩ mwana ũĩ na gĩathiĩ tondũ these men want to enjoy freedom yani ndirenda gũkũra nĩ ndĩtigĩrĩte my wife but I really do and why ona henjere gĩta kwĩra njamba ĩngĩ ndiũ nũ nderire we nĩ ũkorwo na mama we ona by the way wĩra nao moĩ mama nĩwe mũru te niĩ ndĩ mwega na nĩkĩ reke njuge to gũikarĩrwo aca ndigwĩciria gũkĩgĩa na freedom nene wewe yugĩ na freedom view kũngĩthũka mũno na niĩ wĩ mũtana mũno you give yes I do give ũkorwo atĩ we ndũrĩ mũndũ wĩ accountable kũrĩ we ũngĩkũrĩa pio so you know that I do rĩu hau nĩho hokagĩra mau ĩgoka gakarũri ka matano agakũgũrũ gwathecerwo ha kamenjũ kamenjũ t-shirt nĩ atarũrwo nĩ thĩ ĩngĩ akĩhumbũra ha macaina that is true if mũtumia waku ndarakũmanage ona hanini wĩ danger-inĩ nene mũno ya mũthenya ũmwe gũgokora wĩ mũthĩni if not your wife your son or your daughter mũndũ wĩtagwo Dr. my mentor augire gũtirĩ kĩndũ angĩkenera gũkũ thĩ gũtiga ta agai warithi murithi ako nyuma yako mũndũ atĩ akiuga kambuni I don't remember the kaũndũ kĩu gũkuti verbatim ũrĩa ugire no ugire kambuni twendi kĩndũ na ciothe iranagwo nĩ mwari ya kambuni cia Dr. Mars Mũrũ nginya ndege ciake iranagwo nĩ ciana mwari na mũriũ akiuga nini kũhunjagia na kĩrĩa kĩngĩtũma any leader etĩe a leader ena would challenge na arĩa maratwatha Kenya nginya president witũ a leader nĩ mũndũ ũrĩa wamĩkire MCA tondũ ũrenda gũtiga gĩtĩ kĩa MCA thaa icio thi MP no watiga wathondeka I love Moi alisema nimezunguka nikaona huyu vijana Uhuru Kenyatta ndiye anaweza agĩtũtigĩra Kibaki agĩkira akĩrora ũguo tu akĩhũra werũ kuona onani no yo wĩkuona ake gũtiga ũ atũrerera ũ ĩto nĩ tũkwenda kingpin wa Gĩkũyũ
We have to see the pride of a leader is who? Simon Beni. Watiga Simon Kariku. Ona toko hera gitini ona gukua. Tell nini ni bishop of priesthood. Look at the men I have made. Bishop Murray. Pastor Sir James. Agetita, ajane atafasi. Na aburu amiroge. Agimeja ya bururi. Oma. Makehujia. Agimentite mekore huta Jimmy James. You see, I have Pastor Kenji, I have chain of them. Watiga ka JJ Kareko. Niona mudu yokoda akuwa tumu magaye mudu akaivogana ne kwaria. God forbid. Kanitha wa priesthood do githigitha. Aninji. Todo, I have left other people. That's the pride of my mentor, Dr. Miles Monroe. That's my pride. Mishire igu ora igure muthuri mutumia urare haha kiuga. Muthuri wakwa danyonirie biashara. Damenya hadi we. Atiriri ya. Bishop wina thuri. Metikire konia tumia wira. Yeah, you're right. Yes, he said so. Augire we hede yo akora gwe mushie. A housewife. Kila kitu ni yaraona nyara heyo. I don't know what my friend feared in her beautiful wife, but maybe our mentality athuri nege koena kore muhujia. I don't know. He left. I don't know. He cannot answer me back. But the kejari yesiare atu ina omuoyo. Ati mudu da birudi moka. Ginya gusokia seji. Wonaga na nikuna athuri toke tukuragira dukaine. Dukanya deke baba Kamau General Shop. Akagia deru ginya itashano rogo matuta maderu ine. Onaga ikairugo dukaine. Ukamura oreda tishu akuria ate titio. Ukamura tishu titiao. Yao. Ukamura muvene tishu yambia tigana. Ke tishu ekiro. Ate odimero kwata. Na ndio mwari ule kitia iti ndakimure heduka ini. Ena mwari ule kitia bombo ndakimure heduka ini. Ndio limeroki. Kwata ya. Ate kio kananu. Mzuri. Otumena siana nyima. Yota geda mamenye kiria. Geda mamenye kiria katia. Abawadi mesara tukisokane kuku. Ana tisho kana ne kuwa na akurira hau na dukezitia kaganya hau ukete na nyau ugo marorete nja na ne waya ini mesi waya ini na kanyamuka kashi box gakorogwo haha kugucia tweco kieteji amba ataraga kuna akuria ni gonete cigana riu. You are a great observer. Gatigia cigana kinya cia mwari ndramenya kinya cenje ndangekuru mundu ndangirera mundu ndangenda mundu ngiatuike ugwari arenda we. At the end of the day you die poor, you die naked, you die useless, you die without a legacy, you die without any reference. Nobody will even mourn you. Don't mundu kinya ngikurira we mundu muru we piu ati ni matatu na we nana keno ni twalithagia ugacoka we mwenyewe ukaruta guoko kahura baru cukisha ukauma ugathi kahingura murango koria ukerora rauma he mundu ngaraumira marimira ende wa marimira wena murigo ukerosa ekebao ini he mundu akoimbi ukamenya ni atatu ukagambia murango kururu kaga owe we mundu muru uruthetia nake no ndungenda kurera. Oh my God. Wonaga hujja kinya makuagira microphone ini oguo kara ya ngingo ya hoire igitiga kara jetari kibagere buku haha gatagate ga kara na ngingo na nere gege microphone ini yo wati munene muno nginya microphone ba kumehuha na gutira mata pu de kararia hallelujah. You this funny. Why don't you rest? What legacy do you leave? Thank you so much, Gitahi. Nikadoshia mwenyene kuthi na mbere gukuru hamwe na ithui mwihoko wakwa nyuthiete na mbere gukuru ogithoma kona na ejewe na ivuku wina karamu wina karatathi twi thiini wa kirathi thiini wa tabarira ya kwaraniria ngwiraga kwaria ni kwendana kwaria ti gutua cira. Tena Gitahi niguo tumirie mbere twatigie o ndagika nini niguo turikirie tabarira itu tukuwo muthi na andu ingi me mitambo-ini muno na ni makenete ni ndereti itu ya Ugwati wa Wiathi. Ugwati wa Wiathi muthuri ugwitwo Simon Kenywa ni akenete muno. Kenywa wa thimu Kenywa thimu uri oine turi boru rwetagwo ni ndanyitire thimu muthuri twitugo muno nigo na tugikuritio hamwe and he is my senior
na nä må thuri tå kä rä ndå gå må no is a brother rä u rä hena andå aingä må no ndä rona mä tambo-inä Eliz wa Jeremani ra njä ra arathikä rä ria show London gå kå ndå ararä na mathiko ma gå thika nyina wa må rata yes ya okay anga nä må rata arathikaga wa gå kå Kenya ararucire life yake kå gerera cancer rä u ningä ndona må ndå etagwo Njoki anjä atä etagwo Jacinta anjä ra mamu etagwo Rusemboro kana nyina wa Njoki kå rä a Gatå yå akamwendithä kå hona kwa narua nä ndä rona andå aingä må no haha na tondå wa mahinda ndamba kå ma acknowledge rä no tå te time no he må tumia njätaga Kamamu ka Jesse etagwo Kamamu nä Kamamu gaitå tondå hä ndä Boston rä kå rä Massachusetts Springfield njikaraga gwake kana etagwo nyina wa Jeso muthuri wake etagwo Jesse kana tumwitaga Karemba tondu ari mukurino agicoka agiko akiremburuka riu aranjira atiriri ni ari kana getagwo JJ Jesse ni kio riu ndikimwita Kamamu riu ri anjira atiriri Bishop show iko juu Boston tuned no muthene oimeria Jesse soka mucie rudi nyumbani omuthi nwamu yashinda Jesse ametoroka Uliza Jesse soka hondoka aniko Kenya please tafuteni huyu bwana arudishwe kwa nyumba arora niki that's a good one ni ndakena muno ni kuigua guo na ni ndirona ningi mundu gwitwo Grace wa Banana akiuga ati aragutheka aratheka ucio wagio akauga ni mohoro ucio no ama Miri Edela we akauga atiriri riria thuri aria mugaga ciao kaba ikario ni gikuyu aya ni andu aria mendaga ko enjoy ka freedom kau and you know they are funny andu makorogwo tumetaga ta narcissist self-centered people athuri maririo fresh ciao mariaga na ni shagiti town ukona ati okana kanyama aneana riko mutumia aruga gacoka thurio ikaire bedroom ka kiroguo gatogete ciana ciugo na muruke igacoka ikona nyama ya hura kona yani ciana ciake itingiria na ni athuri meho nginya mutu wa ngano ni wao ni we uriaga mikorogwe wika na mutu ucio netigaga uhihinya na gioko uguo haria ugukinyete akahinya na gioko uguo nigetha micoro reno igecora mutu-ini na ingira nyumba ndu wa mbere kurora kana gioko giake kiri oho mutu-ini na ni mamakaga nginya cukari na bairo cukari ucio no wake tu aya ndirakuhe uhoro ni group njuru muno in the society very dangerous people they want to live by themselves life is all about they are narcissists undu wothe when is smart you kuna muthuri wina thuti auma kinyuthie njo no mukanginya njuire ni hituke ni growth growth yarahire kwi njuire riu warora ciana nguo warora ciana ni thirire biu ni hingicanu marekirwo imwana no thongu ciothe irathoma na thongu it is very dangerous maisha mau urenda guikara ka freedom gaka ka wiathi kau gaku getako Kailand ka ureyakira gacigirira wigite at the end of the day nukari hathogora munene muno tondu koro waku Ngai agirio kwe ni ugakorwo na ruo ruingi muno makiria atukorage ati taru Kamamu ka Jesse koko ni kahunyoku bio no nguo iria rekera no iria thia nacio ndagitari no Jesse ena majini mangĩ kana ni jini kana ni do kwa jini cia nguo na kwa jini cia Mombatha ukone no na ni jini ya Mombatha jini itondu waria nginya hite guku iguru ina ira ndoco bakome narcissist mundu too selfish mundu naya niyo mendaga freedom ona ni mendaga muno mutumie kunene nao you know we have a kind of men tete ndangihota mushara wake tete ndungihota kuiga mutumia wake family yake Eldoret tete matigihota ikana na mutumia wake Meru but I need freedom na freedom wino tondu guku kuri kamuhikia hure nguo ni kuri mama wa Githeri ni kuri wa mare na ndenda kukwira adre at the end of the day no remeria tutawa no rekora at the end of the day freedom wigoro muno rekaga urio ciurio na koro dina kiuga mugikarirwo yi tondu ningi ni wega mundu mekuhe space yake ona kugigikinya ati areke nguire president witu tunamheshimu anatuheshimu miana na ni mwanaume kama sisi mwe wiho mundu ni muthamaki tutingihituka na bara hasa na mwana siasa kama mwingine
mumujibishana na yeye mucokanerie auga mwire yure mukwenda no mutikahitũkana bara kama naenda hivi road is cleared au ndio mumenyagira hatutoshani ena space yake neke conference na weweke no weni urigara kajamu-ini no we uri hura kajamu-ini mathaa mana we uri igua whip farevere kilomita 30 mbere I'm telling you koguo na muthuri akorwo no ona ni murefi kana hana ta kana ndai na bia still na ne agwitikiritie access muhuko wake nakia kana umenye indo irie nacio remember the space Hegathi to the extreme ucio niwe muthamaki wa nyumba iyo niwe mugongoni wa mucio ucio taru na ithuĩ mabishop gitikia bishop gitikaragĩrwo nĩ mucirika ona kanitha ngĩrũgamwo ona ũngĩthi thabarĩ ya mĩaka igana ona ingĩũka ngore kũihũrĩte ki kiu gĩtingĩikarĩrwo uga hendi tũrona Betina nĩ arũgamĩte kũrĩa ta nĩ ũrĩũria ng'ombe tondũ ithuĩ tũreretwo ũguo na mitha gĩtĩkia bishop ona wa ACK gĩtikaragĩrwo nĩ mũndũrũme tarĩ angĩ for example rĩrĩ kũngĩũka bishop ũngĩ aingĩre angĩkorwo ti wa denomination niyo ndangĩikarĩra no angĩkorwo nĩ wa raini ĩyo yanyu rĩ na mwĩ ranki ĩmwe ya wĩra no aikarĩre no anyita kana taru niĩ mũndũ ta bishop wa ng'ombe angĩũka ndangĩikarĩra gĩtĩ kĩa cirika ona korwo ti wa priesthood my senior nĩ egũikarĩra gĩtĩ gĩakwa you get now yeah I do nĩ heri muĩyo mũndũ aheaga mũthuri we give that man he mũthuri wa kurumu ti atĩ ningĩ waheo wathani wa ũmenye mbia ciake kana control atĩ nginya kĩrabu kũhũragĩra thimũ Wanjeni niwete igiri na ndĩrona tarĩ thaa ithatũ ĩtigĩtie nyongere ĩmwe na hĩndĩ ageka ũguo nginya kauga DJ tũbori mwenyihanyihio Wanjeni ngĩtua kuma ũguo rĩ ona nĩ gũka gukinya murango-ini ngiuma haha tukigeraga ri uyu wa kabura ni mena Dr. Murage na riu toto tikiaria ndikimerorete iguru ri nywe ngimwe enda geko etereire riboti kera rajini my wife ri my wife imwe ngũkũhũragia tendo thuri na rĩngĩ nĩ magũraga rĩ no ngũrĩre o mũndũ ĩmwe this is nonsense nĩguo wĩtwo mũgũrũ bullshit yeah oh my god ngĩkinya niki mũthuri hau ndakwĩra president unaria na mwaria na mũcokanĩrie mũtikahĩtũkana na my wife rĩu hau na harĩa ngũkwĩrĩte ngũikarĩirwo rĩu ningĩ hau rĩu ningĩ rathetia rĩu hau ningĩ gĩkinyio hau hela yacabe Amarai taru ira tukiuma mathiko ma muraya ri niguo maitho ke handu turakinyira turuga ni turi andu ni turi ngana wa matano athuri tuthime kenyama turi riu ningi ni thimu-ini hello senator ona dikire na urui tukango coy gwathia atiriri ndukiigue bothikiririe nawe toko nikire bioretia bothikiririe ati ni bia ina kuria iri tukiria nana na ni ngirigirire ndo twera na matatu tukinjikiria ndigagiconokia thuri makiri hanyama hau ndingikinya ninge riu ningi tuthuri tugitindikagwo ningi muno agagitunywo makiwo itaru tutuikete tuma jamu-ini na president when imagine ati mumwikagie o jamu-ini no mutikihĩtũkana na ũthamaki ũgĩthiĩ na ũgĩcoka nĩ nginya ngari by the way nĩ ũrĩ wa rũti Kenya ona president ĩkorwo agĩthiĩ Thika ngari irathiĩ Nairobi no irũgamaga na itirathi kũmwe nake werathi Thika Nairobi she opposite direction mutikĩigana na mũrume igũkwa mtoshani iyo nyinyi mnaongea tu lakini tukienda kwa ground kuko na change kuko nani no tu kwa ground different no tutine na mutumio wako na no tuthake no tuthibanya no tushuhe but my space must be left there you cross the line sama sema kimeunwana koguo no atumia matigecirie ona twena arume matige gukona freedom yo no matikende ku take everything now ni horme metigagira ku take advantage tondu atumia ni mari ngoro ya ngamira ira hoire mwaria kirurutu
Kira mwaria makongo tu haha kongo nyikirie tu hama-ini ni ngukua rira ingiririe kongo kingirie nginya iguku mwaria ona gakahama mita ta 4 iguru atumia na mahana uguo amwe aingi ao na ni matua ta wi mukigu na ringiri urenda kurera urenda gwika uguo hata ciatwirira at my husband did not groom me koguo renda gukaga gitaraire taru ni ndi mundu wa thabari taru ngirie gwitwo nja nyambe thire ki America mweri ngithi Germany wiki igiri ni ndi musafiri. Oh my god, riu kweli no njoke ngondo mutumia ona ndina kenda uyu uria njikaga kiria tangimenya no giki tondu giki ni kiheo but whatever else I do can I tell you something haru ndo mwendaragira and this is me ni ndigire habiru cia thitima ni ndigire habiru cia thukuru TV yari hates my money no guthi ku kuri ha those errands akamenya demosari na hani onaga ati mutumia angikorwo tari momo pio masoci ciake aganaga murume tari muthike tondu no hego kamundu kumwira heke yake anyukire muthuri gwo ni agurite keri mairo inya handu gundu gwitagwo ngorio nditu na kana na guku kwa mugeka ngorifa kantarafu kantafu ni murikea ngorifa kantafu kwa mugeka okaga kuonia kantafu kia-ini kiu mioneria-ini na nginya nduri muthike ri makagera thika na ringi ni mundu riu igana ringi ta John Njagi ni unamenya maundu mau mahingicana koguo mekoraga akionio gakira kerwo ona mbeca cia muthuri gwo igana kina kihana ati ni gikuyu kiramuonia so maundu mau ni nginya kanitha-ini priesthood ni njiraga andu teach your wife what you do. The Bible says in the book of John, a son cannot do anything else apart from what he sees the father do. Ati morio ndangika undu ungiona uriku otiga uria onaga ithe agika na nikio Jesu amenyete wira wa mbao tondu akorire ithe kihura mbao kum ithe wa Jesu ni ng'ombe ahuraga dawa cia munada Jesu akihuragwo kinyamu kiu morio ndangika undu kitigora na ithe agika sawa kana ore ithe kumuonia like now I say my son is a footballer I started no do ruo ruria ndagereire kanitha-ini na ruo ruria ngereire ministry ni irumi gucambio kurumwo for nothing umundu gukira rucinu mwaga kwerekera utwa devil worship inaga tu muthe niwe na ngari ya ready yes you see ona ndungiruga mahandu hena kibao kina kindu uroruga jamu ni murigaini na ngari ya rori ya njohi iyo ni mbica no marigaini na ngari ri na makageria nginya go zoom kanua karingane tena harandikitwo Guinness brings out power in you ndanyitire and this a testimony my son ye munini ngimuria unataka kuwa nini akijera pastor hedio kware World Cup alvo ajira uguo na kware World Cup ngimunyita mutwe ngimugarura uguo ngimurorithia mubira-ini uguo ngimuonagiriria ngiririkanaga Jakubu ni ahandeire mburi kamuti kamarangi maingi igiciara tori twa mahwa and I knew my son can become what he sees akeje kwirorera mubira ngimutonyia mubira today athakagira ligi ndogo. Wow. Yeah, he's a professional footballer. He's in the academy. Wow. Najeririe kuhura mubira study 4 akejire na Ulinzi. Wow. Yeah, he started with Ulinzi Westlands. So you know to digie dire agere what are you saying digie da agere ruria ni egera irio na gwitwo maritwo na kwirwo maundu na nginya hau urorete ni kiureciria to be in public eye public scrutiny no defense cyberbullying na nduru ndungika ni wirorere gutuke wetere muthenya uyu ungi so no na be momo ukobe momo we you don't have to kino kinya wekire gotirio mu you have to leave you have to tondu ndungikiuraga you have to leave number 2 ni gukirora andu aria marari uguo nawe ri against your sons and daughters you just leave it you just leave that you that leave that to God. Now ngoda gukwira if morio ndageka undu ungi no twikire nginya tigore na gaithe agika then no twire arumia tiriri teach your sons what you uria wikaga kana uria ukienda mekage tondu ekorwo wi muici ndungikimuruta bunduki etiguo no ngenda kumenya no urute thakame nginya jeans iria ci mwana-ini waku no ucicenjie na kumuteithia maundu-ini mangi tondu riri atakire andu ndiraga matengeraga na kiguo you're right na ni ahuria mubira nini muno maciarite ciana ihuraga na ta Jolostin era marahujia ta maithe ni kurutwo ni ithe ni kumundwo gwita gota ni kumento na ithe kenda hani uguo riu ungirora mwana wone mwana waku
na we ndui muthuri waku umite ku na mbare cia onake wone moingira na mwana waku supermarket wone ni ahituka hatoi na ndanarira ni ahituka ha keki na ndanarira ni ahituka hatu mibira na ndanarira na ni mwana na mu supermarket uguo mwathi hatu shiri ndanarira mwathi hatu mithiguiti ndanarira mwakinya ha mathanwa aririra ithanwa menya ithanwa mukia ithe ni andu ahinyaga Hamafanga maganwa kaji akorira nginya kauga kwa macembe na nikabe kanina katina riri indo iria giro ni ciana ajiriria kunyita mwana ucio riu nyita mutwe urorie kundu kungi no mu direct to be something else kogwe ri athuri aya ni makuaga atumia ongenda ngani atwike kina kana ndagaithiria mwana munona thoma Genesis chapter 49 muthuri ucio agitiga aria kati amerire ukai ario Israeli ndimuhire horo wa maundu manyu maria magoka thutha akambiriria no ria mukuru akimurira ni we hinya wohoti wakwa kiambiriria kia uhoti ugo ni kuga ni we kiambiriria giakwa kumenyana na atumia ndio yo ndungi haria ndarigithatheire ni we ni we uhoti wakwa wothe no ugutura wege gagata mai tono wahiciro riro wakwa itondu ni akomire na girlfriend ye etagwo Biriha etagwo ati wa mbere etagwo boy you know etagwo atia etagwo ati Simeoni let me tell you right away boy you know the 12 sons of Jacob ne boy ngukwira o riu na ne njui ni maundu maingi unjirire maingira mutwe kada eno ni ngukwira uri uria yetagwo ni kada ati yekirete uri wa ithi yakorire muiritu mari ndugu na ithe wetagwo Biriha agithamba ikiguthukira muru wa Jakubu wetagwo Simeon etagwo Ruben no wari wa irigitha yes no ndarathimirwo korathimirwo Juda na Jusufu Juda kiro we warathimirwo ati nginya digiri yaku uri ohaga haria he muthabibu no guturo tu ne hagio maitho ni ndibei na magego makumero hagio ni iria uri huragira nguo cia thiini ndibei-ini na cio ciaigoro bagaciumithia na ndibei akirathimo uyu nginake akirwo Jusufu nawe irathimo iria cikuri iguru muno irotura hariwe na iria cirungu muno ndukanora no ne kirathimo kia nyondo ona kianda na ningi na nyoga turuta hu hakirathimo ikio kufundithagia muthi kuria kwa murithi andu ni mathoma muno ona ngucire megwikira maundu mukirathimo kia nyondo is very powerful na kianda agicoka kimwira na ningi kirathimo gia thoguo gigutureruo totia-ini muthuri u handu hakuhingira rumu uriage itunyama wi wiki tokario Dithemba unore ugathinja that's not good tiga ku enjoy to freedom tungi share nawe mutumia reda Wiathi uyu urenda ati urarage ndaci ririkana Michael wa muka MC na ngeri horo wa Michael jarage na freedom ton murika wakwa na twakikora nake kwa Queen Jerusalem band ntumite kuraihu aria mandikaga kwa Queen Jane aria mandika maundu ma mundu ni matwiri history muno mbere ya kwaria kire maronire ira we have come from far Michael wa akihura kindu gitagwo rhythm a mini bass a professional bassist na wende kurehia wari hagia murango na kioria na ke mundu gwitwo Metoka mbali Salimu Junior ahuraga rhythm Dr. Meshu oreni tulipoletwa shikoni we soloist ni brother ya Queen Jane tumetoka bali sana wari hagia murango literally yes na tumezunguka sana dasi seje ni tukiajakire na ndimuhonoku na ndimuhujia no muhuko gutiri kindu na ria ndirahunjiria ni Ngai akurathime bure yose hedi we muhujia I was an evangelist Saturday kanitha no kinya ndute wira I have to work no kinya ria your bills no kinya the bills na kanitha nduru wira ndio ndiraini wenda kumenya radio uria Githae marugire nyama mena murwaru makiorio Githae ne nyama mwaruga mutareheta nyomba ne nyama yanuga ku uria Ben Githae hasura number 4 reke nguhe horo thiini wa maundu maria mundu ageragira na maria akuraga ena muri ni kuri irathimo kana ni kuri maundu mangigarurika matuike part of you na kuri maundu ngithukia namo ndakura Michael wa mutumia akendeguka mugithi no we Michael nioka we nawe ni utaire gwaku no renda freedom ginya uria anyway ginya thuri kwanja atumia ingi niguo ndireraga nduhi ona kawari haha ngikwira last Saturday kuri atumia matangenda thuri au matige njohi
tondu emureu nire hota gucainithio indo emureu nire kagwo kiaro uguo na gikaigirirwo handu na gikamimi emureu nire hota gucainithio indo. Oh my God. Koguo kwe broti wega akora yari yake no ni endirio na garurire mureu na mutumia endirie aingire bathi athie rwimbo. They are looking daria mena yothe, you are looking for freedom. Freedom ona nginya ruraya atumia ingi matigite athuri ao. I enjoy freedom ya kunyua kirie kwenda na kuinuka thairie kwenda. No freedom ithogora munene muno na ta jaria haria njui ti angi mathia miakeo tabetie kumeria dawa cia pressure cia sukari cia kuongerera cia rurirwa kuongerera ni yeri muthuri na mutumia both sides hingi mathia hanene tondu hatiari gitumi kia kutigana kwanyu hatiari gitumi kia separation piwa ri kuri mundu ambagia bara na muno atumia mutumia na kenda kwagana ni bara rutaga muci nigetha muhitani wiki imwe mutigane hane tora kwao andari kwanyu he kule wenda go ai kapsabet minyonyo-ini kapsabet kana umagario gati kuingira ndege Jomo Kenyatta literai kuingira kugacoka ukaga mutino wa gataru akoneka mwiri ho na wiathiite na ndege gataru kaga capsize na goku kapsabet na goku barigo mere kiruto hakoneka hu ni beti muthuri arauga ni itho wa ngeci ndakiumagarire nyina ngeci na kinji kogo airport ati athie Bangkok kai ndege yo yacokire kinkanit ori mwe gitwika gataru nege shoka na thutha. You know this funny you have freedom ni kurenda freedom is very costly no menye he go show the mundu e muremi chances cia kumerio ni kiungu ni raithi na ni kiona gati atumia ingi mena thuri maumaga jake hiko na matio ni mutino either magona ngari na boyfriend magicoka mucie either mahorwo ni ngari either horwo ni mikora either manyitwo undu mekumenyeka kuria marari na ngithira undi nyingi asa very costly tondu niki ugutumitwo ni neba wathi tari cici kiungu no gigukumeria na haria kiri gutahika kiguthithagia mundu uthi wabiro menya gutire gutahika hatari kuira ngoro no menya uria ngai ombite na gukigira tareke ngomakie kuma haha mumera uyu goikoroka guo hituke bari nswaru esophagus oikoroke diaphragm uroge karia hahinganaga haha nigetha irio hituke nigetha hahinguke ocoke process iyo ni njuru hena gweka hena kupress koja irio nigetha icoke na thutha itige guthina kureithiaga nigetha cigere murango wa thutha kiundu kiu riu menye kiunguyu ngai agiikorokiirie gweka kuira ngoro na biblia rauga Jonathan mundu wa ngai ni agiririe gitahike ngai ni agiririe giteithie na njira iria nomo ya bata munene nikigiririo uguo nikio mirwo ni ndagikiriro ho constipation gitiko digest neruo biblia rauga kehorithanage kuma maiguru kehorithanage kuma iguru ria iria rekehorithanage to the bottom ya iria rekehorithanage thi na ke Jonah no rescue ni mara to kiragerie kumutinda giracoka kimucokie through entry nginya kimukinyie ni nebe gesete oguo ke iria-ini aikio mita cigana katari kuguthithio thi Jonah atari tari kuhurithio thi ugerete iguru oguo andu ara mauma kuria ati magiotario thutha wa gucuma karigo rikege giukite ukagutha thi akauma rukungu withi ukarora oguo kurigo guku niko kona kibao kiandikitwo ni neve 7 kilometers kana 8 freedom ukienda freedom unatumwa ni neve wewe unaenda talisisi kumenya nini you pay the cost utatapikwo you pay the cost no weke ngwiri undu umwe gaida heire Jonah kiungu gya kumuinukia ari kigutuma message na andu merira mucokere wake nduikaine kana ni kuwoko kana ni gucoka iria-ini agiswim ndoi tigiti wa gucoka juu yako we hangi ore gucoka riu andu acio mendaga freedom they mess around ciana cio ciuruge mami athire ku mami na baba matiganire ke anyitirwo na mundu rume nyumba arehete muthe thabari nake muthe agikorwo ndege ni thukire kana ngari yathuka acoka kana ni ta Simon Ben ni ciria kuinuka taugite na mundu boxer na mundu ya kuguthe ngudi ingire thiini ni boxer professional Simon Ben ni akukuhura ngudi ingire thiini muthi thibitari inyueri muikaire ugo we ogate mwaruto ndikana thake nake ni mundu muru ni mwaki ni mundu muru aya gikorire andu acio matikoraka kotona nginya thaicio hagira mubuto ha that is ucio ni mundu ngigwika uru ucokia gukore gwake riu ni njui no etindikwo yuke haho hane mukamibogore gukwete story yake now freedom we ni Ugwati I will conclude by telling you this
never enjoy freedom. Ginya we mwana akoro kwirika inini rira njigua. Airetu aria othe maumite nyumba cia manyina. Ati mami ne tukite mundu wa inekene. Ni ndamutigathie ngakombore. Gutire inegene ria muciari ruragira thi. Gutire warning ya muciari itari kihoto. Gutire warning ya muthuri no ngamuguruki itagiro guteo ni mutumia. Na kuri makaririkana athuri ao makua. Tene ndagukanagia. Wonire othi no thikire nyimbo iria cinagwo ni iria ndasi. Wonire gwakwa ndungiikara uthio karumene arume angi. Mucai mugire nyumba yakwa ya mapenzi. Gwakwa nyumba. Uyikana ndo betoro maino anya guthirita gwa nyakanini. Ati nyakanini avundithagiria na kendo mburu gwake. Ginya munyakanini akimura nyakanini riu ti ndumburu evasioni ni munyegenyo. Riu kamura ate ginya kwao kwa nyakanini gicagi kwa maino anya guthi. Nyakanini gatiro na warandi wa mukaburu. Mukaburu ni cifu. Na thuri atatu matiga wakinya mucii. Yani ni mutugo wa mundu renda freedom. Ta imagine mutumia wa mundu no niwe unganite imono cituri na kendo mburu. Can you imagine? Imagine. Ati kwa mundu parking gwa muthuri waku parking igakoragwo arume mahingicanaga makiingira anduthi aitinga ugiena escavator ugiena escavator kagapara nokona itinga ria para ria riguo koguo kuingirira ona ria parking ya parking wikite guo koguo hau nja kuri wa nduthi neria cia maguru cia ndake citagwo atia skitters skitters ndio muthuri radani muthuri radani agethukuma etungumanirie eyendirie utuko na muthenya na gwake gutiri ngari itapakaga ginya mugogoteni ginya funda hebude iraya hauja ina gakati ipaketo ugo cietereire muhondro myo cia kirikie muinuke mainuke funda tari horo kego horo wana magithomithio ndomboro magithomithio ndomboro freedom wino freedom tuiretu tuingi urona na twana guku tondu ukienda kumenyana ni njikaga research muno tathi mathiko maicagi tuiretu tuothe mari kama miaka 15 tukwa tuhana ta twina kihonge to na kanyiteirwo haha kaharukitie kuguru gumwe kure anyitite aromerire proceedings cia mathiko tuothe tukwa tuhana tari branch tuna mwere ni stem kana ni ruhonge tuikari tuna kana kena kemirogu ukarigo teto no yumite freedom tutiendire kuuria yakararirie mwarimu gwathwo yakararirie muciario ndakwenda kwaririo ndakwenda kunegania nyagimarire agire nyondo makigana na wanyina seragwo that's a word na nweka beka gune kuga agire ginya hips ni nene gwicia nyina I tell you kaira tuga 7 kwa mangi kwenyina that is it aranywa takarabati kimeria keguo ni urero kama hare njira ya gutothua wone kabarabati hindi ya mburu remera giona muhiki uranywa kuri ithe ariagwo ni cuba inya uyu ni 13 nira revuca vucio guo ageria gukanio ndangeigua akauga reke ngombore mam ni ndigutindine kene na ndadi reke ngwire ndathiaga hanene muteteirwo mwire ni akario na cuba ngirabu akua kana ni ohwo umonage na we mucimu na TV ni agithomero bao-ini kana reinukie na tina nathi kana aoinukie aoinukie na ti uhonokio ti mutungo kana kore iro maturi hana rori ya jeshi marangi guku guo tondu akihonia giki arari na giki magego ni anjia kuru yani ni atuka useless freedom very costly ona ni njugaga korwo ona wina bia ikara kwa your sister ona wale mwana mamu wanyu thigwa tata wanyu ikara handu hena authority tini urorio ni anti uma ko jeri uma ko aboi ona niki yogo niki wacererwo ati wina ndo ucio mukwaragia nake no chumo agukinyia hau ngari yo yagarurukira hanja ni yao ito taru na maindo tandagejia kuinukagio mucinji gwake ngari bu akaingira ni akunyonia namba plate ya ubwa iyo ya murehe ate gate ni muskuiza nage mukiingira anyonie ya ubwa ate ubwa ubwa ya murehe kana ubwa kimwege icio kimwege icio no ginya nyoni yo ni ubwa kana ubwa do hau ho mehithagira. Okay. It's about this is my dog, this is my dude. That's the language. This is my dude. Yeah, my dog. Oh. So ni ugunyonia. Wokatia. Gario ni yao. Timeni. Now hatire te mothani akumio. Asha.
Asha. I cannot be at home before my son Nikki. Kuwa kiri gwakwa. Ona ngigia nderu ithiurukirie ritho tiga kanua ithiurukirie ritho guo. Nderu ciuke hai ithiurukirie. Tiga kanua ithiurukirie ritho. Asha. Freedom. Nikiimba, kiu nikiimba ngoinukia. Hatiro ndungi aukira thuo. You're right. Tapigwa risasi tu. You're right. Nona thata ici turaria nawe. Kuri arume megukubara mathia na Subaru. Na matire itheru. They are licensed to kill. Metagwo DCI. Matire itheru. Na na kesho marugamagia matingirugama. Mamenya ni thigari. Makahura wega. Na atafanywa nini? Ni kuhurwo igwa kwa papa. Rucio miriri tanamenyeka. Hena miriri taramenyeka. So why allow this? Why allow this freedom? Ndeke ngwire kaundu kamwe. Anake ayorona aingĩ gũkũ magĩkua under age. The freedom. To no inuke ithe toro, no inuke nyine toro, no ke kũgũthagũtha mũrango kũrĩ nginya mokĩragia manyina. Na nĩo nginya mũcito ũcio mũthuri akua mathingarigagĩra nyina mũrango thaa mũgwanja mathi. Ciko irio. Nyina kamũra. Ũnjũkĩragia ũnjĩtie irio ndĩ mũkaguo. Ngahikania wakua. Tora nĩ mũrĩu. Erege nyina akahikania nyina akua. Agatuika mũndũrũme useless. Hopeless. He enjoyed freedom. Koguo oritwa riria itaga na gukuria mta kana etagwo mbogo kana nyamu kana ni urie mũru ati laino chui kuu ni mta akingia kwa gate yako. Don't allow freedom. Freedom. Dangers of freedom. Freedom is dangerous. I'm telling you this. Ekesho ni cia thia. Gitari andu aingi me mitambo-ini muno na ni ngwenda nigetha turikiririe mathaa maitu ndora ni matengerete muno. Ndona nginya thiini wa YouTube itu. YouTube channel itu itagwo Githima TV official na mundu ngenda kuona episode ciothe cia tabarire eno no acikore hau YouTube ino itu ya Githima TV official. Turi mundu gwetwo Teresa KK Israel arauga mitambo-ini muno. Uyu aya me mwena wa YouTube channel Some Favored ati Bishop ujue wenye wanakusikilizanga ni silent ni 90% unasaidia sana. Igairia kumatuine nirinene. Amen. Teshwa Jogona AUK. Teshwa Jogona Vlogs AUK. Arauga freedom is indeed costly. Rose Geshimo onake mitambo-ini Some Favored mitambo-ini. Priscilla nge Jenga. I love you Bishop. Your teachings are on higher level. Mire Wabui anasema kumitamboni. Catherine Kiarie onakeruga freedom is very costly. Mariam asho mago tengerete na magatura etagwo Ruben the first son wa Jacob. Thank you very much. Naomi Wangoi, Danny Sonko, Kariobangi South na J Jones 254, Gatamayo Anmo BS Saudi, Grace Wainaina, Suzy Blessed Family Esiato, Merekamade Rose Geshimo, Masewa DK. Oh my friend. Murata wito. Yes. Samikeige arauga ne mamodrume no abadizo. Washia man ekehugro roiri yukane kihugro roiri kane roiri wala mitambo-ini. Sam Maina Paul Getita live from Doha Qatar na nege muno Bishop all the mego ko thini wa ona Mary Jerry Dubai. Wonderful. One day I will meet pastor. His teachings are amazing. Dubai ni akena muno ona Irene Waitito Doha na Doha Qatar letona gwo muno. Na Rose Geshimo Holland. Wonderful. Anage mitabuni sana na Rahab na Wadiro ni wengi sana. Thank you. Ona Esther Wangalira, good to see you Bishop and Betty. Oh yeah. Thank you muno. Dr. Sharagwa Ugatiriri. I'm amazed by the huge viewership of Githima TV. Oh. It's spreading like bushfire. I'm telling you. Thank you. Kala Gomez wonderful. I'm tuned to my bishop. Gona Dr. Kamau Wananet Ekuo muno. Reverend Jogona Kawa, it's true Dr. Ali. Na Rachel Jerry nake kawa ni dereda kumathini wanguo. Nigetha akome. Reuri horo shukiri munene na nigwe na mundu gwitwo senator akijira ati jire kama muni aroka Boston. Wow. Senator aroka Boston kama munyite hau no ndungwa ndakanagethie hikai ndagithie wika nega mukuira giveti kafaguo no ndora wagene nati muthuri uria kurite ni acoka muci
aya kwa jarandika ni ndecokia muci tukumwitaga Mr. Jesse Karemba augani ni ndecokia we mwene ndaneterera gucokio uria twamwanirira ni ona ne kuhitwo kuria ni thirikari na nä ndä rona mä ario rathiä na mbere hekaro wa diaspora na Esther wa Dallas na mangeithirie timu yo yothe na mamere nä ndä mendete Jacinta thank you mamu wanyu arohona narua na njuge atiriri andå aya othe matwandä message nä ingä må no nä ndona må ndå gwä two Simon Beni akiuga atä niä nä ndaregire gå thondekaga thagiri na tå nyitä ra kå reka imbaga it's true tondå meciria macio nä ndonire tikurainire gwenda gå thiä å rä a ngugaga you can change your mind you can make no anyway nä tå gå thiä na mbere må no kwaria å horo wa å rä a må ndå angä menta må ndå na må tuä kä ndå kä ngena tiga kä ronekaga tangä tuä ka ona å rä a toguo ndakwä ra atä angä korwo nä gå thiä na mwana supermarket yarä rä rebanga rä nä wagä rwo kå menya å gwati å rä a wetereirwo hau nä må ndå å kå hake andå aingä må no na gä thanwa kä u njoke njuge ngwendeka kwaria å horo wa Israel ndiä kana he kä ndå kwenda kwendia kana nyambe ndirihe ngå tige na må ndå å cio ngondaka kuga Israeli ri na hihi ungienda no tuthina mbere kuma haha horo wa bururi witagwo America bururi mutongu muno isu wani ni rone freedom rira mahotire ginya gwitaga ati horo wa kuruta nda kuraga mwana born kuruta ihu is a choice itagwo choice horo wa guthoma kanitha uria kwenda ni freedom of worship horo wa uhoro wa ma the truth ikeheri na pluralism yani ko perverse values guthi gucenjetie tu tundu kahora uhoro wa kuhikania kwa rume na rume it's your right ni self style yani when this freedom comes bururi wanyu twikaga gitangari tarora Kenya hindira mundu tangiarumire muthamaki onge imagine uguo ati president emuku eyo ni treason kana kurota onge arotire president emuku ndwagirwo kuga kurota ati ndotire rais akwite wagirwo kuhona treason riria tweheririe kandu kau tugikira freedom of speech nikio nginya mundu etaga president kiugue kwenda kirie kwenda ona rucio no kimenyo kirie kai no kio kagethai matuko makinyanira tondu mehia ri Jakubu atarageria kauga mehia ni kiiritu ni kiiritu kiho kigiaga ihu ate Jakubu nigo Jakubu ugite ate kiagia ihu ri mehia ni ko conceive ma conceive ko kiiritu kiho ugo ndungi conceive tari kiiritu gia conceive gikagia ihu ate na ihu ri uri anene hari muiritu ya aciara no aciaraga gikuo koguo no ukorwo ndui rira warumire muthamakire warumire mutungatei rira wakire cyber bullying ndui niki wahandire no kuro ihu ri ri oho guthukore rute tondu haria rigaciarira riciaraga gikuo koguo kaba kwa botio tene now you may not know freedom haria gagutwara freedom wete mamu anyu ndangikurie ko baba anyu ndangikurie wiko it will lead you haria atwarire Israeli Israeli me Misiri they were better gukira magarite meru guru farao no kuhurwo mahuragwo na kurutera muritu batirio ni mariaga na ni makomaga wega no wero-ini gutiari nyumba free na magikinyirwo wero-ini ni kumena Ngai makiruma Musa na makirumnyururia Ngai magikua ngiri 23 na Misiri matiakuaga in that number makirekerio nyoka na Misiri matiarumito nginya ni kigurumu kiona kimbu mationete kindu ta kiu freedom is very dangerous can I tell you something me Israeli tondu wi muhunjia ri na ni ngukuhe kaundu gaka nawe uthina mbere kuhunjia hindi ya gukinyukia kiroho ri ngukwira na fa urerire Timotheo geragia nakio kubundithia horo ria ngurutaga koguo na maundu maria ngubundithagia handu kathine kumaria muno ndathi handu na ikuru hindu ndari gongona na my brother unje maranjira tuthikagire kihunjio gaku ngikora tukihunjio na ugene we ni ndakenire kwanja ni mutumia mwanjirire nie ndaraga guthikirire ngioya note and this is very awesome Paul augire uria ngubundithitie geria nakio gukinyiria andu nawe betie kaguo ngoda gukwira atiriri Israeli me Misiri matiarumire Ngai ni kuririra marereire Ngai no wero-ini ri ni kuruma kabokirira Ngai freedom ni kuruma marumire Ngai pio na makiruma Musa no hendira mahinyagirerio ku riria mari na kawatho iguru riao Ngai nyaruga ni njiguite kiriro kianyu ni kurira mariraga betiriro tari bia ni kurira wariragira Ngai riro tari thiete America utathiete UK utari Germany utari Poland utari Australia utari Canada ni kurira wariragira Ngai utari muthuri we kwanyu kana imagine utari kana we kwanyu nyondia
Utapi. Nyodia eko. Nyodia. Ini na guko Ugwati ugu na fara. Tianene. Tianene oge. Weko ule. We nyodia ni na kugo kwa my sister. Ni waira gira Wanyambo. Wanyambo. Ugetera kurorete kaibaga. Ni kuririra warira gira ngai. Utari na muthuri. Ngai he muthuri. Ucio ramena. Imagine. Ucio wari ke kuge freedom. Re muthuri ucio hana thituru. Abrukia ugu. Na gikuo kigige komaga ona kio ni itonga kihitukana go kiago na muci. Wacha gikuo kiu. Ni diwe. Ni ngomenya ati juri. Nginya kuna gia ciana. Nginya tonda twende gikuo. Ni gutumito nginya cia ciana. Rora ya kwanja gwigia koharuka biu ukahana tari munyama. Warukite biu ukainga. Hivi no ndiri yundu. Riu akinya kugura kiu ya kuhitukania guo. Nduonaga andu tari andu. Na kuma riu watiga gwitwo Beti riu itagwo mama tondu mundu akinya agia bia ndetagwo ritwo ringi ndetagwo nyina ngeci ndetagwo nyina wow etagwo mama riu akinyia gwitwo mama riu kinya mumira wa ngari ni wa commander to munene wa jeshi ugithi hari uthia wira ni watigire kuririra ngai riu ni ngai urumaga hani ho urageria thina niki thina uriaga ki thina ni wikiraga nguo thina ni uri uniform thina ni uthomaga kirathi kiriku no nginyonia thina thukuru yao Livyo tari cia cried waturaka nitho utanona visa wariragira ngai no riu tondu freedom ine we bururi wa bia na raha na ikeno cia mithemba yothe wenda kurara kwaria mathiaga njaga kwa stripper we sawa wari wa koya waina guguo koya hatiri koya utangeinithiri kwaragia na thiomi guthioma nigetha ngai oke ukoya raini eni na no wamenyaga batha keiga ufani thi ni ruboro rikurukaga mucie ni muthondeke akirikio guti haririe riu thaici wi harage kimatha wa ba riu ikirabu kwake baringire riu na batha ni tuthuri ni nuisance ni negene ni gitango ni aish give me a break aish ati church aish no kanitha ni cianogirie ndarikire kumenya hujio the ni mikora ndukihunjie we utari mukora ndungekianjirie uturi praise we mwe uturi praise andu magi mwega at least no harikire kumenya ni mikoro gikatia ndungisolve problem na mind yo area yako sire problem you should have a different mind no hedio de wariragira ngai uri onao wathiaga kirima kwamba toguo gakaloni na gukindira kirembo guo wega nginya gacuri gatingioneka ta karwege mokuri riu hurire kati haha karembaga kahana ta elastoplast kahaige hurire kati haha kare gatiga ruhanta elasto kana tunya mutwa nasi atene a ngoro ya Yesu masita ngoro ya Yesu kana muhaha ho guiguru warikirie no horocio freedom is dangerous very costly riu kaga mundu wa rebuke riu kaga mundu wa stop this ogo wandika Facebook thio tharie nini ndoraga kinya nyamu to prefer ciana what is that even my son and muru we ide ndaru oguo what gidesie maigo kitu hapo nini unaweka hapo you are ashamed by hiyo kitu ndio kaga oguo ati niwe freedom na ni ndirakwira tha icuguru ndi muthuri mukuru mami na miaka overnight riu na ni tuikanagia iguru na mukuru ngira ici ni piro ndorokathi ni muno mami akenda nginya kumenya ngari yako ni ambia cigana na kuma Nairobi guthigwo kwenyua mbia cigana na we na cigana tanuririe gicohi ngari teyo kuma na nginya henyuite ki na ni ndaheo ki ngari anyo kongera ngari anyo kongera sawa ngari anyo kongera kazi yake moko nimeti nikajira kaoro nike kutwara thondekwa mwina standards nikumutwara mwina standard ukanga mutwara hamwe ndi muthondekwa wega oh my god no anyita so ikara wina kawatho keigoro giaku ona ithui ni turi our seniors taru maito Julia rucerere rari muoyo sure to me na riu ni adigire mutumia ongi owe udoraga tondu tigire ro nororage mwana ucio uri kucio wa thayu etago wa thayu
ndaikaraga guo show-ini indi ndagituraga radio-ini ngeka show tuna wanju kwa njuguna ngiuma show thaa mugwanja ino thimu ya mama Julia ni ati okugaga uguo wauga ti wega morio hau hana na hana wauga ti hega can you imagine hindi okwanja ni ngianjia wira uguo menya yesa go ngianjiriria wira wa umemerekia na dikituri-ini tugukorwo ni ndi mumemerekia I'm not a journalist so she was warning me ndukanende gukorwo nduri ka authority na hindo ndakiri mundu munini kwa maundu tangiaririe no ndi muthuri mugikuyu kiriti meka 40 ndina mutwe mwega na ndi muthikafu twakinya hantu no wakoria ndito ciothe and nobody can question us I'm a bishop na ndi muthuri wa kiama na ningiriti meka 40 na ndina mutwe mwega ai muthuri wa kiama na ndi muthuri wa kiama akirira niki kugweri Betty, freedom is dangerous. Lilo kaigwa muthuri wa kudana kuria weha niki utainukite thaisi mwenao waga kuigwa maundu macio enjoy freedom wagire kuhoya rotha niki kana wiki nyumba uri uma na ngueno ne watinda nayo uma ko ihubetio hindo kaga maundu mau ukamenya we unakava wandike eulogy yaku tene shafa eulogy yaku we andike na wandike tari we uge mutigaire nie ndaciarirwo ikino we andikire eulogy tugicoka tugithamira moro akuhe na kwa Njoro gospel singers wandika wega we tondu hano mundu mukuo you are as good as dead when you are not under any freedom ate muiritu tu arekia university okekomborera nyumba Githurai okekomborera nyumba Mwiki tiri wikarage wiki niwe kuruga na kuria nyumba yake no igire uria kwenda tirandiro nditikiatika mwanake wina freedom te mwanake wa under 20 ni athi gwikomborera ikarie very dangerous aje kuhariria ni hake huruka kona nagia ni of freedom cost of freedom neturekia ndagita nyundu thank you niona no nginyi hau without on any other word father tu niwagethi muno ni Reverend Jogona wa Kayowe asante uyu wa Gathong ni ele testimony nganaje muno niwagethi ne Fantas wa ithaka wa Isiri ebu tell Bishop again like Moi eti amezunguka sijaelewa hapo nini yule hada jugire Moi ule ugire Moi ugire nimezunguka nikaangalia nikaona huyu kijana Uhuru Kenyatta anatoja akimuorota na akimuthuka gwetagwo guthuka na tukigia muthamaki ene mundu wajete QB is an understatement Bishop JJ ni endete guthoma muno agiaciririe uyu aciririe ndagutengura ndumwira thendi ndagutengura ni ndategurite icio ni honors ndaheirwo ni Panama ni ona aigwe ndauga QB arigwo ni kindauga Maria Muthoni mitambo-ini na ni wageithio ni Pesh arauga mitambo Pesh wito wonderful thank you Pesh all the way from USA Texas Mwangi Chui arauga mitambo-ini sana thank you Mwangi kuma UK ni wageithio ni Hi Betty tune again today and always. The show with His Eminence Bishop Dr. JJ remains top as a great pillar in restoring, sustaining and building strong foundations for the holy institution of marriage. God bless you. Gethima TV rocks. Etago wiri waro iro na akoragwo na githungu kingi. Thank you. Thank you. Ndagitari kama wala net. Murata wito nyara kugeithia muno mutungatiri Ndirango wa Inon Real Estate. Asante. Arauga te Bishop aradirikania kanitha twakoma na goku Nyandarua tuhithaga nginya compound ni cia ndu tugituiria mehia mugituiria mehia ya ati muthenya mutugethie gutuiria no ukaga gwa single mothers nie ngihotwo ni kaheho ibora cia mutumia ikiuma sigitothiurukiria reke turimo kanitha atatakomia wiki ngima that is true Nyandarua ni twatwiranagia muno nginya mumite kesha half kesha cia thita ndari muga ni rohoro mugatwene mwatigana mwacoka mukamurubirira ndando cio kahora kana gukundu eguthie twatuaga tatu rwagirira Ngai ni ta Ngai ana thiire bata mutukatiri Ndirango ni moyo no nginya ngoro ni moyo ya ndamumenya ona henda benga mai ndana kuruta nitugueyo niguo atotoire ona heka ndege kuonia ya mai mahiu itagwo cege nayo yahurirwo nginya korora ni monia muraire kwa moro ithe witu Njogo mugithikiririe kana kuri undu that was then okay he mundu angenia muno anjira Bishop
omothe mwaria ndeto cia kwetagwo bwana kuria UK auga today you have talked about me he mundu wandika message witagwo Esther wauga atiriri ngwaragia uguo America yathukire na kuhedo freedom ati ginya pornography is a freedom mwana waku ngenda kuingira nyumba he pastor watoire murata wako watoire Atlanta Georgia muri ingiraga na video ya pornography gekira kajia kwirorera koina ando na nyina na ciana ina kumuhuti oguo ekorara thiini what are you saying? Yes it's expression it's freedom of expression. Your son awards pornography yes you should not. What are you saying? Ndogiriro kumuria ndugimushautira kwanja ahinya 911 for this shock auge dad shouting at me okurara thiini kana umagario. But what were you watching? The worst is Esther de Katiriri ati America hakuhe kuhitukia watho ugaciara kana handu hakwa boti uciare ukabadon for I neglected for that days for the child to die of hunger and malnutrition mwana hote akwe ati neore marameta ati America is about to be hell of blah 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 akaugatirira watho cio urenda peana freedom wenda kurera mwana ungigwa ndukumwenda ugaciare ugatige hau kanyote kahote kahuruke na watho cio kirie kuhituka riu Francis ikuga we akirie kura kuo ona tiga kura gukura oko kuma kwa njungure uka kwa njungumeria mawatho mau ni muturenda kuhitukia tambirire freedom no urume muthamaki freedom no urume ona mundu rokwenda Facebook no wiki oro kwenda to America tutire hanene na inywe we are just few steps behind tokiriona kwa we are coming. Yeah, we are coming ona ithu togire kwa kugarurwo riu tena gutuka muiki gatuika anything we are enjoying freedom but freedom no yani ni Sodom na Gomorrah very dangerous. Freedom God hates freedom ni Ugwati munene na freedom you mana kana civilization uri kana fukuria Hagai Ngai akinagana na kanwa kamuna fi akauga atiriri riria mwatheremire nirio mwandigire nyumba cia nyumu ciakete na mahogani na bao cia goro no gwakwa ni kigigi. Thank you, to be continued Bishop, to be continued ndori maundu ma mama tumbe gwakane tishon no etiroreire ekuria UK mushene na Sally na Gisti na Shiko wa Meja na Sis Jeffa na maraugate all women for Mother's Day Sunday rocio kwone ne tukinyite ozo Mother's Day UK riu marera atumio the happy Mother's Day UK medutha witu na mathameri riu Sunday yakinya ri eko Mother's Day ne timu nene muno ikure UK ginyagia Ngash Baba all the maruga me tuned ginya mundu gwetwo Jackson yakugeithia ginya mundu gwetwo waina na Sheikh na nyindi guthome ngi na mugo na mugore wakuria Naikuru. Thank you mugore itu thank you very much you get message yako kwe mundu wothe tiga kwenda freedom asha ona watongona wathere mate civilization ndiga gutonyie freedom ini ya kurehe kindu gitagwo perversion kugarura uma uria wariho na uria warerirwo tondu riu we free tiga gutuika ndurika atumia ndurika tuika muiritu ndurika tuika muthuri ndurika tuika mundu wa kunyaririka rucio thithino ya kwigaiteka thi ni kwaga murori ni kwaga mundu kikwira baba you are overspending my husband you are overspending my wife you are overspending kana ugora behave ti wega don't go that way ginya murata ungikukania korwo nake freedom is dangerous tugithie horo wa compatibility twambite guconga all the components iria ithondekaga compatibility tukwamba tuthondeke athuri piu tuthondeke atumia piu na ni turetikia tiriri Ngai ni aguguteithia ni ugakura wina uigo wa nyama na mururu wa mahindi na ukure wina indo na ni ugakura wi gwaku na ni ugathikwo gwaku kalima gaka tumia maugaga ngagwa tigana kalima kau gathie ngone atumia aria matendaga gwathwo o rire watho ni getha thio kalima kagwa na guku ndukenjerwo mbui ona tiga kwenjwo mbui gira kiharakuo ona wi mutumia ni getha wonererie example njega ya ciana president ni getha na wiri goka thutha-ini cikagĩa na andu agutukia ni ngumwendithĩria wega athuri ara muhinyĩrĩirio pio ukirai comokai mari tuna beti muti cover manto yo tongoria wa muci tongoria wa itura tongoria wa kanitha tongoria wa society utongoria nginya wa politics take over things tigai kurekererio thamaki uthie na atumia andu othe mana heo nginya ciana miracle iria cietagwo miraculous kids miracle babies gutiro rwa heo kairitu Adamu arigithathire kihi Daudi arigithathire kihi Hana heirwo kihi Maria ciarire kihi mwana wa kahi come back to your position
Na inyu atumia, our mothers, our wives, our sisters, our cousins, help men to walk back to their destiny, to walk back to their positions where they belonged. Empower boy child, and God will bless you. Thank you so much. Thank you for watching. Neweka kwirorera githima, neweka ne gutwenda, neweka ne guthina mbere kwirorera tabarire ingi citu ciothe iguka nginya rucini. Priesthood Church Life kuma thaa thita, mutitimurano woteti akorino toire ciothe igukurumirira thutha uyu itikero kwa hamwe na ithuĩ wiki ng'ima na beti uyu murete practical akoragwo kuo kuma rucini nginya day weekdays tunyitirire uguo nginya icajamaini na madagitari maitu. We are good to go. Twina ifidi njega nawe. Mwathani akurathime ndugatweherere kituhoe. Ni wega Ngai ni tha ciaku, ni wega ni gutwenda, ni wega ni ndu wa roho waku mutheru uria watu guide. Twahota gutwarithia tabarire eno nginya hau twakinyia. Tha ciaku no cio ciatunyitirira uge waku watuhuha ta coro nigetha twaririe andu aku. Uge waku niguo witunwi-ini twitu. Toria mwandiki wa ibuku ria kwegwire, my tongue is like a pen of a ready writer. Tirurimi rwakwa no ta karamu ka mwandiki mugi. Ni undu wa gitumi kiu ritwa kuri rogocwo. Kinyeria andu aku wega waku, kinyeria ndurire ciothe wega waku, kinyeria njiarwa ciothe wega waku, kinyeria mothamaki mothe wega waku, kinyeria mabururi mothe wega waku, kinyeria andu itu haria hothe mahurunjukire muhuro wa riua wega waku, haria maigua rũthiomi rũrũ na haria mataiguaga makinyerie wega waku. Na maundu maria twaigua muthi ma mĩciĩ itu, ciana citu na thuri itu na atumia itu, tukinyerie neema iria ngĩigana gũtũma tu sail through. Twagucokerie ngatho ũtukũ wa ũmũthĩ, tuhe thayũ aria me wĩra wĩra me muthenya thaa ici, mahe thayũ no hoti wa kũruta wĩra, magitĩre no monie wega waku, monie maciaro ma thithino yao. Naguo thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ ũrodominate nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai. Tũgĩthiĩ nyũmba-inĩ yaku gũtungata rũciũ, korwo hamwe na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere gwaka bũrũri, korwo hamwe na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere bũrũri wa Kenya kwĩharĩria gũthurana, korwo hamwe na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere kũ-develop na gũ-civilize, tũmenyerere Ngai, freedom ndĩgatũmerie ĩtũnine. Tũiguĩre tha Kristo, tũiguĩre tha Mũhonokia, tũiguĩre tha Mwathani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya. Amen. Amen.